Kameme TV. Na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ mweri mwerũ wa kĩhu tarĩki nĩ 1 nĩ twagĩũka tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. Kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU gũkĩrĩra maabitha a borithi arĩa kũrerĩkana nĩo maraguraririe maabitha a kĩama gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano gũkũ makĩrarĩrĩria mũrũrũngano wa thayũ kiumia gĩũkĩte. Andũ erĩ gũkua na angĩ kĩhĩri gũtigwo na nguraro njũru thutha wa turera ya gũkua maguta kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na mbathi ĩrĩa ĩkwerekeire Mombatha mwena wa Mundika kaunti-inĩ ya Busia. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Prime Minister wa Haiti Ariel Henry gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kũhotithia gũtũmwo kwa maabitha a borithi a Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti kũhũrana na ikundi njĩkĩrĩre mũkana. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuire gũkũ angĩ anana makĩgurario ũru thutha wa turera ya gũkua maguta kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na mbathi mwena wa Mundika barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Busia. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte mahinyĩrĩirio kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũkire kuma turera-inĩ ĩno nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa mauma mbathi-inĩ ĩno. Barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Busia nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkire na gũtiga andũ erĩ makuĩte na angĩ makĩria ya 8 makĩhonia nguraro njũru. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka marauga mahinyĩrĩirio kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũkire mũtino-inĩ ũyũ nĩguo gũthara mĩoyo ya andũ arĩa mauma mbathi-inĩ ĩno. Think driver wa basi ameokolewa, ameenda kutibiwa na tumekuwa na yeye katika harakati hii, ndio gari ya polisi ikakuja ikamchukua. Driver wa trailer ndiye ameungua akakufa papo hapo. Alafu driver wa basi ametupea kwamba alikuwa ananiambia kwamba amekuwa na idadi ya abiria karibu 7 hivi. Magari mawili hapa makubwa hayawezi kupitana vizuri, na ndio kwa maana ajali ya leo imeteleka. Alafu serikali kuu na county government tunaomba kuanzia kesho mtuwekee hapa bump. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa thibitarĩ wa Busia ndagĩtarĩ Emma Namulala nĩaugĩte anana aya no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkũ nake abithaa mũnene thirikari-inĩ ya Busia Oscar Juma agĩcokeria ngatho andũ arĩa mekinyirie haha gũthara mĩoyo ya andũ. We have a small child who is about 8 years in outpatient who has also been seen. We've done x-rays and seems to have just soft tissue injury, has mild abdominal pain and also has pains at the chest. The second patient had facial bruises and also had bruises on the lower limbs. These are 14-year-old female patient. Our rescue agencies in the county were able to respond to that particular disaster incident in a record time. Our fire engines were able to reach on time to put out the fire. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ mbathi ĩno yuma thabarĩ-inĩ yerekeire Mombatha. The bus is completely burned to a shell. And the truck is also massively damaged. Luckily for us, the truck, the carrying fuel, did not explode into fire. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria tũgakĩendithĩria arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũhonio wa narua na arĩa makĩhurũkĩte maroma ma kwega kuraga. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthenya ũmwe thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU Davdi Atela kũgurario hĩndĩ ya mũrũrũngano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, amemba a kĩama gĩa KMPDU kaunti-inĩ itiganĩte hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Medical Association nĩ cikũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa maabitha a borithi. Rĩu nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũrana abithaa wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Muthenya ũmwe thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani KMPDU Daji Atela kũgurario hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ gũkũ Nairobi, amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko gĩkĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kĩama kĩa arigitani Kenya Medical Association nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa marutĩte mũkana wa gũtabania mũrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ akorwo abitha wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ ndagũkinyio igoti-inĩ thutha wa mathaa 48. Katika masaa 44 awe ametoa yule ambaye alimgonga katibu mkuu wa KMPDU Dr. Davji Atela. Asipofanya hivyo, sisi kama chama tuta na tukifanya kazi na Amnesty na chama na vyama vingine, tutawauliza IPOA wafanye uchunguzi. Wale madaktari ambao wanaitwa medical interns ni lazima wawe wametumwa katika maeneo yao ya kazi. Because the Ministry of Health, the National Treasury, is not giving priority to your healthcare. So that lack of priority is what now is being sold to you as UHC, as SHIF. Kĩama kĩa arigitani KMPDU gũkũ Nairobi maugĩte nĩ magatabania mũrũrũngano guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumatatũ gũkũmithia gĩko gĩkĩ, makiuga ihoto ciao nĩ ciagararĩtwo. We were going to picket, and picket we did peacefully. We moved all the way with the police to the Ministry of Health. We had a 2-hour meeting with the ministry, and as we are now leaving to proceed to Treasury, we are here to stand in solidarity with our colleagues in KPDU. Mwena wa Thika arigitani matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gatagatĩ ga bũrũri ndagĩtarĩ James Githinji maugĩte matigũkorwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ nginyagia ihoto ciao ithingatwo. Ihinda-inĩ o rĩu no mokĩrĩire minista wa ũgitĩri na mũnene wa borithi makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. We will keep crying in the streets until our voices are heard. The only way to silence us is to offer solutions to the ills bedeviling the health sector, not shooting the leaders. Nakuo mwena wa Naikuru, kĩama gĩa KMPDU mwena wa Rift Valley nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyamario. Inspector General of Police to act on this particular matter. We want to ask the IPOA to start investigating. Mwena wa Eldoret arigitani nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ wa gũkũmithia gĩko gĩkĩ na kũrĩa maugĩte marĩtabanagia mĩrũrũngano o kiumia nginyagia ihoto ciao ithingatwo. We shall fight. We shall fight till the bitter end, until justice is actually served to all the doctors in the Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari kwandĩka arigitani arĩa marathiĩ na mbere na mathomo amu makoretwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ matiganĩte hatarĩ marĩhi o mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Mwangi. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũbangĩra matua make ma kĩũteti amu arĩ na ũmenyo wa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Siaya, Raila augĩte atĩ itua rĩake rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika rĩtibatiĩ gũtaũrwo tarĩ gacĩra aretha ga kweherera ũteti wa bũrũri. Kĩmani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Nĩ thikũ nini tu kuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anĩrĩra matanya make ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AU, no itua rĩake rĩtindĩkĩte bũrũri ũteti-inĩ mũhiũ. Akenya magĩcũrania wĩgiĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũikara angĩkorwo Raila nĩ agũthiĩ AU. No harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte arĩ igeria rĩa Raila kũhorohia ũteti ũyũ, augĩte atĩ mbere ya akinyanĩirie itua rĩrĩ nĩ ambĩte kũigĩrĩra ratiri-inĩ mũbango ũyũ na atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũbangĩra matua make ma kĩũteti, akiuga atĩ we akoretwo arĩ mũthako-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya na ũguo arĩ na ũmenyo wa gũkũrana ndama ĩrĩa ĩbatiĩ gũtindĩkwo na ihinda rĩa kũmĩtindĩka. When I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable. Some people are talking about Raila Amolo going to Addis Ababa as if that is the end of the world. As if that is the end of the world. Kĩmwe gĩa ciũria iria cikoretwo cikĩyumĩria ũteti-inĩ ũyũ wa bũrũri nĩ gĩa kana itua rĩa Raila rĩũkĩte arĩ gacĩra arethaga kweherera ũteti wa bũrũri thutha wake gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident maita matanyihĩire 5 atakũgĩa na umithio oro wothe, no Raila nĩ areganĩte na meciria ma mũthemba ũyũ. I'm around. I'm going nowhere. I am here with the people. And the people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them. Baba can chew gum and walk at the same time. He can be in Addis Ababa and still take care of the affairs of the nation. Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra Raila ndebe mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika nĩguo aheo gĩturwa gĩkĩ, no igeria rĩrĩ rĩa thirikari rĩũkĩte na meciria ma atĩ muoroto wa kambĩini yayo nĩ kunjuga hinya wa mũng'ethanĩro, na atongoria matiganĩte a mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ mareganĩte na meciria maya. Juu ako na mkarabati yule mkubwa, na ule mkarabati mkubwa anaitwa William Samoei. Tunamjua ya kwamba lazima William ahakikishe ya kwamba baba ameshinda chairman wa AU. Wengi wanasema ati ni mpango ya kufanya opposition iwe weak, lakini hapana. Hizi chama zote zetu hapa Kenya tunataka chama ambazo zitakuwa za nguvu. Tuna support Raila Amolo Odinga apewe kazi huko AU ndio aweze hata yeye kulitaya na njia ambayo inastahili. Ũteti wa mũthemba ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ wa atĩ kwaya gũkorwo itua rĩa Raila nĩ rĩgũtiga mũgayũkano mwena wa mũng'ethanĩro na hihi kũgĩa na ithenya rĩa nũ ũgũtongoria ngwatanĩro ya Azimio, no mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua augĩte atĩ gũtirĩ ithenya o rĩothe rĩgũkorwo ho, akĩonania kwĩharĩrĩria kuoerera ũtongoria wa Azimio. Kũthi gwake gũtikũrete ithenya mwenani wa arĩa tũrũgamĩte tũkĩmũrĩka thirikari kana arĩa me ituruani tuone atĩ nĩ marutĩra andũ a Kenya wĩra. Karua augĩte atĩ Azimio no ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wayo wa kũrora thirikari makĩria nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũritũhĩra Kenya. Tũgũthiĩ na mbere na kũruta mĩgambo itũ, kũmaruta mabĩtia na kuonania kũrĩa matararuta wĩra wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũikĩrie na riboti ĩyo, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This February, tunakupenda daily on Star Times. Where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me, of course, mi napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Tigĩrĩra ngari yaku ĩrĩ na good mechanical condition. Ngari ĩrĩ na ũndũ oro ũmwe ũtarĩ mwega no icũngĩrĩrie mũtino barabara-inĩ. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Are you a resident of Kawangware and its environs? This Saturday, the 2nd of March, we talk matters jump protection for family and feeling cool, brought to you by Dettol Cool. We will be at some West distributors in Kawangware with a lot in store for your family happiness. Come, buy any Dettol product as you interact with your favorite Milele FM presenters as from 10 a.m. to 5 p.m. as we feel cool with Dettol and even give you a chance to spin the wheel to win cool Dettol prizes. Don't miss out. Be Dettol sure. Hudson-Odoi will. And Nunez one on one. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni. Tũthi na mbere, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrekereirie balloon ya mwanya rĩera-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera. Balloon ĩno ĩgĩtanywo kũngania data ĩgiĩ thibindi ya rũhuho, ũigũ wa rĩera na ũrugarĩ. Kwa thikũ 45 rũhonge rũrũ na anyiti itemi megũkorwo makĩrekereria balloon ithathatũ oro mũthenya, mũbango ũyũ ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 5.4, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Ũgĩtau wa Wanjikũ aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Forecasts, they are not very accurate because the data is not a lot. We have a very few rainfall stations that are there that are working. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia maumĩrĩra maya, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera manyitanĩire na University wa Nairobi na wa Oxford kuma bũrũri wa Ngeretha nĩmaiyũkĩtie ũhũthĩri wa baluni cia mwanya iria nĩ cia gramu 200. Will go up depending on the conditions of the atmosphere. It can go up to a maximum of 25 kilometers. Usually by 17 kilometers, a lot of them start bursting because you know as you go up there the pressure becomes less. Akĩaria thutha wa kũrekereria baruni ici, Professor Gilbert Ouma kuma University wa Nairobi oigĩte mũbango ũyũ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thikũ 45 ciũkĩte na kũrekereria baruni 270. Ũthuthuria ũyũ arĩ wa gũteithĩrĩria maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera hĩndĩ ya mbura ya mweri wa gatatũ kana na wa gatano. The project that we are doing now is 45 days. So from today up to the 45th day, we'll be doing 6 releases per day. Every 4 hours we'll be releasing. So we're going to have an intense almost 2.5, two and something months of data. Baluni cigathĩkĩtwo mũtambo ũrĩa wĩna ũhoti wa kũngania data ciĩgiĩ ũrugarĩ, ũigũ wa rĩera, thibindi ya rũhuho gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. The speed tells us how far that air will carry the moisture away from us. The humidity tells us the amount of water that is available, which would go into clouds, and then from the clouds we get rainfall. Profesa Ouma oigĩte baluni ĩno yambata makĩria ma kilomita 25 ĩtũrĩkaga na mũtambo ũcio ũkagwa no ti ũgwati. When the balloon bursts, that gadget, you saw how small it is, that gadget will come down to the surface. It will drop off somewhere up to a radius of about 50 kilometers. So it can drop off 50 kilometers in that direction or 50 kilometers in the other direction. It's harmless. Ataramu aya moigĩte ũrathi wa rĩera nĩ ũhũthagĩra kĩgĩna kĩnene ũrekereria wa baluni icio ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 5.4. Every time you spend 20,000 shillings plus for one balloon. So that one is 20,000. The one at 3 o'clock, 20,000. The other one at 7 o'clock, it's quite expensive. We are hoping that this information, when it comes out, will be of immense use to planners, to to farmers, to insurance industry, to people who are managing our hydropower dams. Data ici cirerekagĩrĩrio thĩinĩ wa mathaa mana na kwamũkĩrwo ceceni-inĩ rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera na yunivasĩtĩ-inĩ wa Nairobi. We use this data to improve our forecasting. In the models we need the upper air and also the surface observations to improve on the model that we run to give us the forecast. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na tekinoronjĩ ũgwetetwo ta kĩhonia gĩa kũgacĩrithia maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aikari a itũra rĩa Embakasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro nĩ makũgunĩka na ceceni ya ICT ica ikuhĩ ĩrĩa ĩgwakwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mark Mũrĩithi Mwenje ũrĩa ningĩ wĩranĩire gũthomithia mbeũ njĩthĩ kuma Embakasi ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. Si hall ndio ile kitu pia najua watu wa Kariobangi South huitisha. Tutaifanya hapa kwa hii shule ndio to make sure watoto wenyu wakitoka wakimaliza secondary school, wanamaliza secondary school, mtu anaingia hapa ICT anaanza kufanya computer. Kuna kitu inaitwa ICT hubs, and hiyo ICT hub we must do it in Kariobangi South. So far sisi tunapata at least 5k kila mzazi, wazazi ni wengi. At least hata amejaribu juu pia kunaona kuna mpangilio mzuri sana. Depending na ile miaka ilikuwa hapo nyuma, sasa tunaona kuna mpangilio mzuri sana. Venye tuli apply, so far messages zimekuja. Ni like 2 weeks tuli apply, so far message imekuja inakudirect mpaka ile table utaenda kuchukua cheki yako So iko na mpangilio mzuri sana. Na vile kuko na uchumi iko chini, tunaweza tuenda hivyo juu watu ni wengi. Juu kama saa hii ni phase ya kwanza, tunaenda phase nyingine. So tungependa tuongezeo zikipatikana, lakini kama hakuna, kwanza ashughulikie kila mtu. Na rĩu tũgĩcenjia oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ arugũririe waki wa kĩharo gĩa Talanta Sports Stadium na kĩrĩa kĩratanywo gũkahũthĩka thĩinĩ wa ngucanio ciũkĩte cia gĩkombe kĩa Africa Cup of Nations mwaka-inĩ wa 2027. Oho president nĩ orĩtie kũgĩe na ũigĩrĩrĩki na ũhũthĩri mwega wa mbeca hĩndĩ ya waki ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩria ikĩro iria ciendekanaga. Lang'ata ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene meharĩrĩria-inĩ ma bũrũri wa Kenya ma gũtabania mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa AFCON mwaka-inĩ wa 2027 mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ President William Ruto. Kwa ustadi na kuweka kwenye gari. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa mbere thirikari ya gĩbũrũri ĩraka kĩharo gĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri kuma mwaka-inĩ wa 1987 rĩrĩa kĩharo kĩa Moi International Sports Centre Kasarani gĩakirwo. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa gĩgũkua mũigana wa andũ 60,000 gĩgũkorwo na kĩharo gĩa gũthakĩra mũbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na wagonya handũ ha gũtabania mahenya hamwe na ceceni cia meharĩrĩria na kĩratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka wa 2025. To get there, we are committed to invest intensively and strategically to upgrade various sport facilities, including the comprehensive renovation of Kasarani Stadium, as well as the construction of new modern premises and amenities. It is our intention to make AFCON 2027 a memorable continental showpiece, and we are literally working round the clock. President Ruto athing'ĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mbĩtĩka cia AFCON nĩ ciahanĩka na njĩra nginyanĩru na ũguo no nginyanagia iharo iria ikahũthĩka ikorwo irĩ cemba thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa CAF ĩheanĩte. I know many teams, they have met with me many times. We have gone back and forth because we wanted to make sure that the stadium is world class, it will be built in record time, and it will be cost effective. Because ultimately, we must account for every shilling that we spend from the coffers of the people of Kenya. Minista wa mathako Ababu Namwamba na mũrunawe wa ũgitĩri Aden Duale nĩ manyitire mbaru wĩto wa president gũkũ makiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩria ikĩro iria kĩgathĩkĩirwo. It is a compact edifice curated to accentuate electric, passionate atmosphere that will always hand Kenyan teams that crucial 12th man advantage for every home game. We are here under your instruction just as the project managers, and we will make sure, Your Excellency, as before, with the contractor, that all will be done and the timelines will be maintained as per the AFCON 2027. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi Iburahimu. Thengio Mwangi Iburahimu nĩ riboti ĩyo nĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Nĩ tũgũcokereria haha o rĩngĩ ona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.